Sasa nataka gukoro ari gitugi na kibuthika ta kionereria kia mutongoria njamba Joseph Nyaga thutha wa kuthomera University ya Nairobi na kuongerera ugi mucini wa Chicago akithomera kothi ya uramati acoka bururi-ini mwaka wa 1974 nginya mwaka wa 1977 ni atungateire bururi ari ta baruthi wa bururi wa Belgium na thutha-ini ucio agituwo murugamiriri munene wa kambuni ya ndege ya Kenya Airways. Kioneki gia gutungata muingi ikero-ini itiganite nikio giatindikire Nyaga ũteti-inĩ mwaka-ini wa 1997 akithura ta mũmbunge wa Gacoka na ibinda-ini o riu agitungata ta ministry-ini itiganite iria ni bamwe ni migunda no kinyaniria wa moboro. Ona gutweka ibinda-ini riu utungata wake wagiritanitio na kiama kia mumwe gia KANU, njata yake yacangararire riria aingirire mwabo-ini wa kiama kia ODM na agitweka mumwemba wa rubonge rwa Pentagon ruria rwamubeire tigiti wa kuruirira giturwa gia gicigo giki gia Gacoka ari mwena woregani kithurano-ini kia mwaka wa 2007 igiturwa kirekeiukirio ni mutungatiri Mutava Musyimi indi kiama kia ODM gikimucokia mbunge-ini na tigiti wa kuthukio. Mwaka huu thabari ya Nyaga ũteti-inĩ tiathireire bau ni amuthirikari ya muungano ni amubeire giturwa kia minister wa thothaiti no thii wa na mbere na kuri mwaka wa 2017 akiona ageri munyaka wa gikiro kia ngathi ya iguru na kuburanira giturwa gia president na ona gutweka ubotani wiyukirio ni President Uhuru Kenyatta uria watetagira giturwa giki itena ria keri wendo wa gutungata muingi no wathire na mbere ni amu athire na mbere na kurugamirira bengi ya cooperative. Ndumiriri-ini cia macaka ya kuma kuri atongoria matiganite President Uhuru Kenyatta amugwetete ta mundu uratiite utungata wake kuri muingi na maundu maria mabotithitie bururi gukoro na mwerekera mweru utongoria-ini. Munini wa President William Ruto nake augite bururi-ini urito ni mutongoria utarari na mwiyendo na urari na kioneki utungata-ini kuri muingi. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ugite Nyaga arari munyiti itemi bari gutua matua ma ukuria wa thirikari na bururi uri wothe. Ona gutweka niguo kuoya ibinda kungikoneka mundu ungiyuria ithenya ria Nyaga na makiri gicigo-ini kia mbere gutura ririkanito kumana na utungata wake utari mwiyendo ni amu bare bothe athie aratigaga bagia no garuruku. Nyaga akwete ari no kuru wa miaka 72 ngiribotera Inoro TV njetago Masi wadia wa Muriithi.